Thutha wa ngukumio ya mũigana wa ciringi bilioni 1.9 bodi-inĩ ya ũramati wa irio nyũmũ National Cereals and Produce Board kũhithũka, rĩu minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri nĩeyumĩrĩtie rĩa mbere kũrĩa augĩte onjoria aya a ngungo rĩu nĩmamenyekanĩte. We set up our investigation department. We have been working on it. We called on the audit team. We have audited the books, and it is very clear that those people who are paid can be seen. They are known by names. They are known by their identification. We have their IDs. We know where they live. All what we are saying is that they can hide, but they will not. They can learn, but they cannot hide. Ngukumio no ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kũrũgamio wĩra kwa arũgamĩrĩri atatũ, ũmwe wao arĩ mũrũgami mũnene Newton Terrell na maabitha angĩ 59 makĩrĩkana nĩ makoretwo na thiriti na onjoria kĩũmbe arĩa makoretwo makĩgũra mbembe kuma mabũrũri ma na nja na gũciendia na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuna arĩmi a Kenya moko. One trader brought in 212,000 bags of maize. The question is, even that manager who was receiving this maize, why didn't they ask themselves, where in this country can you be able to grow this kind of maize? Because for you to produce 212,000 bags of maize, you need to cultivate more than 8,500 hectare acres of land. Ngukumio no oho ĩkĩhithũria onjoria a maigĩrĩra 8 nĩo mamũkĩrire mũigana wa ciringi bilioni 1.9 na arĩmi makĩria ya 5,000 matigĩtwo mĩhuko mĩtheri. Onjoria aya mateng'erire bũrũri wa Uganda na kũgũra mbembe na kwenderia bodi ĩno na thogora wa igũrũ thutha wao kũmenya thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra mbembe bũrũri-inĩ ũcio. This week alone, we are paying 3,200 farmers. We are only going to spend a billion to pay 3,200 farmers, while we are paid less than 10 farmers, 1.9 billion. What does that translate to? That because of these traders, more than 5,000 farmers are suffering. No na thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ kũria mwandĩki mũkaru ministry ya ũrĩmi Richard Resiampe na maabitha angĩ arĩa makuruhanĩtio na thũgũrĩ ĩno ya ngungo kũrio mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno kwa gũtĩa watho ũcio, mũikari gĩtĩ wayo Opiyo Wandayi nĩamarutĩire mũkana magekinyia rũciũ thaa 4. We did send an invitation to the State Department of Agriculture for their appearance before us today. Unfortunately, they have neither appeared nor have they responded in any other form. Minister Mwangi Kiunjuri oho akĩhĩta kũhũrana na ngukumio kũrĩa augĩte arĩkania na bodi ya mbembe ekwerekera Kenya Meat Commission. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.